Karibuni, karibuni sana sana sana. Dad utasonga songa ama mama songa mmoja songa songe. Ah, good. Naweka gakobia gaku. Eh, yes. Wow, karibuni sana sana sana. Ah, tuone. Stima. Oh, good. Hi everyone, habari zenu, mko salama? Good to see you. Asante. Na karibuni sana mwirori wa Barũthi wa Thayũ TV. Karibu sana. Yes, muthenya wa umuthi ikiwa ni Friday, Friday nzuri sana ya tariki 22 Oktoba. Aya, tuko karibu kusema Merry Christmas. Wow, karibuni sana. And as you can see, we have a very nice couple. Nĩ mũmoĩ, ti ageni. Aya nĩ mũmoĩ. Eh, na mzae acokete kijana. Asante. Mam, kaĩ nĩ gatũ mũrarĩa? Ha? Ndwe, tũtikĩrĩaga ngima na nyeni gũkũ. Ngima na matharũ? Na nĩkĩ rũgongo rũrĩa nocio tũrarĩa na mũndũ ndaracenjia? Aromagara Rĩu-rĩ. kũmagara. Riri wa Ngai naguo rĩ tiguo Ehe. mũingĩ. Ĩĩ. Kaĩ ũguo nĩ riri wa Ngai. Wow, geithiai andũ na makĩmenye mwĩa na makĩmenye mũtionaga nĩgetha rĩngĩ tũthiaga na kamondo mũndũ akanjĩra aya Barũthi ati umesema kamondo haoni uko sure mi nasemaga anaonanga. Rĩu ũkabe ũkĩrorere kapũ haha ndĩonaga no nĩ ikaranagia na nĩ marugaga nĩ mahũraga nguo makanĩka ikoma cikoywo magethamba magacenjia nguo magathiĩ mburoti. He, bye. Yes, wasalimie. Thank you mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Ah, mũrĩega. Niĩ no ũrĩa mũrata wanyu gũkũ. Na nĩ ndacokia ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa inyuĩ rĩngĩ tuonana rĩngĩ mũthenya ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrĩega. Ah, Ngai amũrathime, nĩ njũĩ nĩ mũratuona na nĩ njũĩ no mũratũthikĩrĩria tondũ nĩ mũrathimĩtwo nĩ Ngai na akamũhe kĩheo kĩa muoyo. Ona niĩ ndĩ muoyo nĩ ũndũ wa Ngai, kuma twĩrĩgane nĩ nyonete guoko kwa Ngai kwĩ igũrũ rĩakwa hamwe na mũthuri wakwa nĩ tuonete Ngai. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na tũtanathiĩ na mbere mũno, nĩ ngwamba tũhoe nĩgetha nake mũthuri wakwa nake amũgeithie. Nĩguo nĩguo. Nĩ tũhoe. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki mũtũra muoyo, nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wa wendo waku mũnene igũrũ ritũ Ngai. Twauga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwendete na ũtũmbĩte na mũhiano waku Mwathani. Amũkĩra ngumo na ngatho. Nĩ wega Ngai tondũ ũmũthĩ nĩ tũkwaria na arata aitũ na bado nĩ tũkwaria hamwe nao na tũhoyanĩre ũguo baba twĩ mbere yaku mũthamaki. Jehova nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ ũgatũmenyerera na ũkamenyerera kinya arata itũ. Amũkĩra ngumo na ngatho Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũmenyerera kinya barũthi na maũndũ marĩa mothe agereire maritũ na ũkoretwo wĩ hamwe nake. Amũkĩra ngumo na ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twĩ handũ haha waĩ-inĩ mwega tũgwetereire thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai na nĩ tũrahoya Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ wega Ngai ona tũkĩambĩrĩria wambanĩrĩrie na ithuĩ na tũkĩrĩkĩrĩria Ngai tũrĩkĩrĩrie wega nĩ ũndũ wa hinya waku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Mam ta mahumbĩrĩrie kĩrĩa macicio nĩgetha metĩkie mũndũ ũrona ndũĩ andũ aingĩ Oh, monaga ah. tarĩ kakara. Ona reke ndige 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 Ĩĩ. andũ matikauge nĩ gaka reke ndige. Muga nĩ kakara. Mam Reke- ndonaga ũguo ũrona hana. Niĩ ndionaga ona hanini. Ĩĩ, ona dad ndonaga. No mũikaraga hamwe. Tũikaraga hamwe. Ta tũhe ka brief description ka gũikara kwanyu na mũikaranagia atĩa na mwĩkangaga tũmaũndũ atĩa nĩgetha tũkĩmere harĩa twambanĩirie na inyuĩ. Ah, nĩ wega mũno ithuĩ tũikaraga oro wega tũikaraga hamwe ta mũthuri na mũtumia gũkũ na nĩ niĩ ndutaga mawĩra maingĩ kama kawaida ta mũtumia thĩinĩ wa nyũmba na maũndũ mothe nĩ twĩkaga o kawaida ka andũ arĩa angĩ maũndũ mothe tu mothe rĩu rĩ tũtige gũtinda tũkĩetara tondũ nĩ mũmoĩ marĩa mothe marutagwo wĩra wothe wa nyũmba na maũndũ mangĩ. Tũrutaga wĩra wothe na nĩkĩo twĩ gũkũ. Na Ngai nĩ atwendete. Ĩĩ. Na twĩna ciana. Yes. Ona ũgĩtuĩka ciana citũ thaa ici citirĩ gũkũ tondũ nĩ andũ anene. Ĩĩ. Nĩ andũ marĩkĩtie form 4. Nĩ andũ marĩkĩtie form 4 Ĩĩ. o mũndũ. Na kwĩna ũmwe ũthiĩ kwĩna ũmwe wao ona ũthiĩte college na ageka kĩrĩa amefanya course ya ususi. Hiyo ni mambo ya cosmetology, mambo Alright. hiyo. Kwa hivyo njuge atĩa, nĩ rĩmwe gĩkũyũ nĩ kĩrehage thĩna tondũ niĩ ndikĩrĩ mũgĩkũyũ. Ũnjaragia gĩkũyũ gĩakwa kĩogomanu oro ũguo, rĩu inyuĩ nĩ mũkũ understand kũu kũngĩ, na kũrĩa ndaremwo rĩ, ngaingĩria gĩthwaĩri. Very good. Tũgathiĩ na mbere. Ũcio nĩ Mama Rachel, no rĩtwa rĩake hasa nĩ Agnes Amankor Etir. Agnes Amankor Etir. Yes. Kuisha maneno. Haya, rekera mzee nake atugeithie, mzee mwenye boma. Yes, baba. Hey, asante asante asante. Mũrĩega inyuothe a Baruthi, Baruthi TV. Yes. Nĩ ngenete nĩ inyuĩ mũrĩ andũ Raikare hau ũguo. Nĩ ngenete nĩ inyuĩ tondũ mũrĩ andũ a bata mũno. Niĩ ndiũĩ ingĩaria atĩa igũrũ rĩanyu, tondũ nĩ nyonete Ngai akĩrathima o toguo arathimĩte niĩ, ngatuĩka wa kũgĩa nyũmba njega ũũ. Niĩ ndiũĩ ngwaria atĩa. Mũthuri nĩ nyũmba. Na kwanza mũthuri angĩaga nyũmba aiguaga ngingo ĩcuhĩte. No niĩ nĩ ndĩraiga mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ a gĩtĩo, mũrĩ andũ Ngai ekũmũtũria, mũrĩ andũ arathime, mũrĩ andũ Ngai ekũmuonekanĩra. Rekeni ndĩmwĩre andũ aitũ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhoka Ngai. Na wehoka Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. Nĩguo, nĩguo. Ihinda rĩrĩa rĩothe tũtonanĩte na inyuĩ, nĩ tondũ wa Baruthi gũkorwo ena tũ Unavailable. problem twahana haha. Yes. No Ngai ũmũthĩ mũthenya mĩeri kadhaa ũmũthĩ nĩoka. Na ngaigua ndĩna gĩkeno mũno, Na na reke ngũkuhĩrĩrie. Na tukaigua twĩna gĩkeno kĩnene nĩ tondũ wa brother Baruthi. Yes, Ai, yes. ndungata ya Ngai. Ndungata njega, ndungata thuranĩre. Yes. Niĩ nguga ũũ, Ngai atũraga muoyo. Niĩ nguga inyuĩ andũ a Kenya, a diaspora, oi Ngai witũ aromũrathima. Nĩ ndakirire ũguo nginya maithori makwa magĩitĩka. Nĩguo. Nĩ tondũ wanyu wĩko ũrĩa atĩ niĩ nyũmba ĩno ũrĩa yahanaga. Na nĩ mwacokire kũnyitĩrĩra na nyũmba ĩkĩagĩra. Ona gũtuĩka harĩ o problem nyingĩ, kĩndũ gĩtigarĩte o gũkũ, tondũ ona nginya tairo cirĩ o gũkũ, tũtekĩrĩte cioro. Tondũ mbia nĩ ciathirire. Twambe tũcokerie Ngai ngatho. Tũgũka hau. Kwanza ngacokeria Ngai ngatho. Na nganenehia inyuĩ andũ a Ngai, andũ arathime. Oi, reke mũrathimagwo kĩrĩa gĩothe muona. Yes. Harĩa hothe mwakinya na magũrũ manyu, Ngai witũ nĩ amũrathimage. Amen. Mwĩrĩ wanyu Ngai witũ akaũrora atĩ ona corona ndĩngĩmwĩhutĩrĩria. Tondũ mũrĩ andũ arathime. Yes. Mũrĩ andũ mũkabĩtwo na thakame ya Jesu. Na nĩkĩo mũiguaga kũhoya Ngai na gwĩtĩkia ciugo cia Ngai ciumaga kuma igũrũ kwĩ baba. Yes. Na nokĩo ndĩranyiha. Nganyiha mbere ya Ngai, ngĩmenya mũrĩ andũ a bata. Nĩguo. Koguo niĩ nĩ ngenete na ngamwĩra Ngai witũ amũrathime Amen. na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ndakena. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ndĩramenya gũkũnja mũndũ ndangĩhota kwĩrorera wega. No ngwĩciria mangĩrora gabica karĩa njĩkĩrĩte hau thumbnail-inĩ rĩ, nĩ mekuona, ũrĩa kũhana. He ga video ndakorwo ndamuoera. Reba rũthondeka igoti wĩikare smart. Aya, gathondeke kagothi gakwa. Nĩ ndĩ smart rĩu. Sasa jiji. Ye, anyway. So njũkire kũng'etia na ndakenda tondũ nĩma itĩ iria ciarĩ gũkũ nĩ cimodified ona ndũngĩcimenya. Nĩ kuonaga video ndoya, nĩ kuonaga video ke hau Wona itĩ imodifyĩtwo ona ndũngĩcimenya kana nĩcio. By the way ndũngĩcikũrana ũrĩa cithondeketwo. Reke nguonie hanini maybe nĩgetha ũkĩone. Itĩ icio ũrona rĩ, cimodifyĩtwo igathondekwo wega ona ndũngĩcimenya. Nĩ ndũkuona? Ĩĩ. Na mũndũ aikarĩte harĩa ũguo. Nĩ ndũkuona ũrĩa cimodifyĩtwo ikahana? Ũguo ndũngĩcimenya. So tũgacokeria Ngai ngatho tondũ wĩra nĩ marutire mũnene. Na to ũguo, woi, ingĩgũtwara nja ĩ haha reke ngwĩre. Tiga nĩ harĩa nĩ ũtukũ gũtingĩonekana wega. Ndamenya gũtingĩonekana wega. Reke nguonie kidogo. Very good. Ah, Musa ikara ikara thĩ ikara thĩ ikara thĩ dad. Ikara thĩ. Ikara thĩ. Reke ndĩmuonie briefly. So ĩyo nĩyo nyũmba. Wakĩona nginya gĩtĩ ũrĩa gĩkĩhana. Na korwo no ũrire face ya mbere ũrĩa twakorire kũhana, nĩ ũkuona. Hope nĩ ũrona wega. Eh? Na rĩu na kũrĩa kũngĩ tuongereire na harĩa hena kũndũ tuongereire tigo tiga tũkĩonania biũ haha nĩ kuongerera tuongereire part ĩyo yothe gũthiĩ na kũu tũgĩthondeka bedroom na kũu rĩu nja nĩkuo gwa kũgegania ĩĩ ona nginya kwĩna matawa ngĩti-inĩ na matawa maya nĩ marĩa ma kwĩyakia gwakinya mathaa meho nguona niĩ haha ũguo iratũ cia haha. Ĩĩ so ndũgũkĩona na ngĩti ĩno nĩ thaka twĩ nja ĩ, ta reke athiĩ nja nguonie, tiga nguonie, ndũkuona nginya ngĩti ĩno ũrĩa hahana. Nĩwona ũrĩa kũhana, na nĩ ũtukũ actually so ndũngĩona wega, no ngũ hope nĩ ũrerorera wega. Yes, na ona ũguo ndũngĩũka wĩingĩrĩte kĩenyenji, ona ĩyo nĩ ngengere. Haya gũkũ thĩ twakorete nyeki na ngoroko na irangi, nĩ gwathondekirwo wega gũgĩitwo handiko gũgĩcoka gũgĩthondekwo wega na gũkĩhana ũguo. Haha ũkĩhingia nĩ ũkuona, wona, you see? Rĩu bũrũri mwega mũthaka mareke ngwĩre. Ĩĩ rĩu nĩ itangi ona nginya marigũ nĩ maretĩkĩria gũkũra finally na kĩrĩa na rĩrĩ na mababaĩ. Ĩĩ umeona papai, very good. Mũciĩ mũthaka ũroreire hau rĩ, na nĩ kũririkana twakorete rĩ, wacokeria Ngai ngatho. Yes, so na nĩ haha no kuongerera tuongereire gapati gaka nĩ kuongerera tuongereire na kũrĩa thutha kũngĩ twĩkĩte adjustment ĩmwe nene mũno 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 na ũguo nĩ gũkũ rĩu ti kũndũ gũtirĩ nginya thitima we kũmwe ndũkuona kana ese wona gatangi gaku harĩa karĩ hau ũguo. Yes, so mũciĩ mũthaka biũ tena kwĩna thitima na wona nĩ kũndũ kũronekana kũrĩ na andũ na nĩ gũikaragwo. Yes, so rĩu ũguo nĩguo kũhana na mũthuri ũyũ nĩwe ũrutĩte wĩra ũcio mena mũtumia ũyũ nĩo heaga wĩra ũcio mamanĩnji tondũ ndikoragwo kuo na ũndũ ũrĩa wamakia nĩ atĩ Ndamairaga nĩ ndonaga ta matekũhota kũmanĩnji. Ah, kumbe aya nĩ mwaki. Aha, aya rĩ. Hawa ni moto wa kuotea mbali. Ĩĩ nĩ mahotete kũmanage na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu tũgagĩcoka haha tũgĩtereta ndagĩka cigana ũna. Yes. Good. Very good. Wacha tuweke microphone sasa. Eni. Very good. That is okay. Ma'am. Hmm? So how is it going? Mambo iko namna gani sasa? Mnaendelea aje? Sisi tunaendelea vizuri. Ehe. Na tunashukuru Mungu kwa mahali ametufikisha. Kweli. Kwa sababu hatukuwa hivi. So tunasema wapendwa wetu wabarikiwe sana. Pamoja na Mungu atukuzwe. Kwa sababu Mungu ndiye amewezesha mambo haya yote. Bila nguvu za Mungu, funga na chini. Oh. Good. Bila Yes, Mungu, that. bila Mungu mambo haya hayangewezekana. Kwa hivyo tumeona mkono wa Bwana kwa sababu ni yeye ndiye amewezesha kazi hii. Ni kweli. Na wapendwa wetu wale ambao wamekuwa wakitushikilia, hatutasahau kuwashukuru. Ni kweli. Kwa sababu wamefanya tufike kiwango kile ambacho kinafaa. Sababu tulikuwa chini sana, Ni kweli. tulikuwa tunanyeshewa. Na wakatusaidia. Kwa hivyo wapendwa wetu wote wa Kenya na wale ambao wako kule ng'ambo, wote tunawaombea tunawatakia kila laheri. Kwa sababu walitushikilia sana. Ni kweli. Hata kufika hapa ni Mungu. Tulikuwa tumefika sasa mahali viti hakuna. Yaani viti havikuwa vizuri. Na sasa ilipofika wakati ule tukajipanga na zile pesa zilipatikana. Tukasema tutajipanga, tukasikizana na fundi akatutengezea. Hata kama kulibakia balance. Lakini akatuambia atatuvumilia mpaka zipatikane. Kwa hivyo hivyo ndivyo Unajua mzee tulivyo. amekuwa akinipigia, ai woi, Amekuwa moto akitu- wito. Woi, yo kali. Sasa nilikuwa namtia tu moyo, namwambia, najua tu huyo kijana wakati ule atafunguka, atakuja tu. Ni kweli. Mara kidogo tukasikia umesikika, ulikuwa umeenda likizo kidogo Mombasa. Na tukashukuru Mungu, tukasema pia na wewe unafaa kupumzika. Ni kweli. Ikiwezekana inafaa kuwa hata na wewe pia unapata likizo kidogo, unapumzika. Na nikamwambia ashukuru Mungu kwa hapa tumefika, sababu kuna mtu mwingine bado labda yuko Na chini unajua sana. naambiaga mzee hivyo sana. Mzee, hiyo kitu tu umefanywa hivyo tu kwenye venye kuko. Shukuru Kwanza Mungu. nashukuru. Kabisa. Kuna mwenye ako kwa ile hali Kuna ulikuwa. mwenye ambaye yuko kwa hali Kuna mbaya mwingine zaidi. hata hana nyumba. Kuna mwingine hata na makao kabisa. Sasa nikamwambia kwanza wacha tushukuru. Tuseme asante kwa hapo tumefika. Tuendelee kusubiri tu. Ni kweli. Kwa sababu pia unajua watu bado wanasubiri, wanataka kuona viti vilikuwaje, vimepangwaje. Sasa tulifanya fanya mambo. Na bado tunangojea Mungu sababu hii nyumba sasa inataka curtains. Kuna mambo kadhaa inatakikana kufanyiwa. Vyoo vyetu bado havijawekwa zile nini, hizi tiles za ukuta. Tiles ziko ama ni Ziko. Ziko, ziko. Tiles ziko. Kwa hivyo ni kuwekwa tu. Sasa ni kuwekwa, ni cement sasa itafutwe na leba ya kulipa mtu atakayeweka. Oh, na leba ya kulipa mtu. Sasa tuna madeni kadhaa kadhaa ile tu ambayo ilikuwa ni lazima tuingie kwa deni ndio tutengeneze namna hii. So mlifikisha wapi na deni ni ya pesa ngapi? Deni ya pesa, ya zile pesa zinazotakikana. Si zile zinaweza takikana, deni Deni, yenye, deni yenye hii ambayo iko sasa. Nishika na, le, mzee ndiye anaweza kusema. Ni Ni kama zimefika around Seven. 70,000. Hizo sasa Haswa ndio zilikuwa za nini na nini? Kulikuwa ya viti. Kulikuwa Naona viti mbili mliongezea na hizi zingine tatu mkazitengeneza zaidi. Ama mmeongezea tatu? Hapana, hizo mbili, hizo kubwa mbili, Oh, ndizo mliongezea. Hizo zikatengenezwa upya. Alafu sasa hizi zingine zote zikafanyiwa modification. Kwa hivyo kuna mbili zimetengenezwa, tatu zikafanyiwa modification. That's so nice. Zilikuwa 7, na 500. 70,500. 70. Sasa Hizo zingine zilikuwa za nini? Kuna katanka kwa hapa nje. Nimekaona. Ilibidi tukachukue kwa sababu kule maji sasa pressure ya maji yenye penye tumevuta maji, kuna shida. Sasa plumber akatuambia ni heri tununue tanki nyingine. Alafu tutakuwa tukiweka maji kutoka hata kama ni kwa tanki hii nyingine. Alafu tutafute pump, irudi ifanye nini? Ipampiwe iwe inaenda juu. Sasa hata sasa bado hatujatengeneza. Haijatengenezwa vile inafaa. Sasa tukaweka tu pale. Na Sasa sababu mnajuaje hii nyumba ni smart na hamuoni? Hii nyumba, kulingana na vile tulikuwa hapo awali, hata sisi wenyewe unajua sasa spiritually pia mtu ana work. Mtu wa ndani inafanya kazi. Dhamira ya mtu. Dhamira ya mtu pia inakuelezea kulingana na vile Ati tulikuwa. yani mtu akikuja hapa lazima apige kengele. Hamwezi- Lazima Hawezi kuja tu kama venye Ah, alikuwa anaingia kitambo. hawezi kuja tu kienyeji Unajua kama kitambo mzee, kitambo. Kuna kageti nilipata, mtu alikuwa anakainua tu juu Kainua kanafunguka. kanafunguka. Yeye mwenyewe saa hizi ni upige kengele pale nje, hawa wakisema hawafungui hawafungui. Urudi. Hawawezi Na kufungua. ile ukuta iko hapa, ile fence iko hapo, huwezi ruka. Kabisa. Sasa mtu akitaka akipiga kengele tunasikia tukiwa humu ndani, na kitu cha kwanza unauliza ni nani. Kama hiyo sauti hauitambui, basi hautafungua. Ama kama hauko umesema unakuja, hamtafungua. Hautafungua. Watu hawashtuki hapa, unajua sijaona nyumba smart hapa hapa karibu. Sasa watu Kwani hawa wamekuja wakafanya hii kuwa estate? Sasa unaona vile tulikuja hapa hata watu huwa wanapitia hapa wanashangaa, wanauliza na watu walitoa wapi pesa? Wanajibizana wenyewe, wanaambiana watu wanaomba Mungu na Mungu wao anawatendea. Sasa ukiuliza maswali mengi sasa labda uulize Mungu. Wanaambiana Sikia Grace Muriuki anashtuka nikiwaambia mnajuaje ni nzuri na hamuoni. Hata kama unajua ni swali najiuliza, manake vile mzee alinipigia simu unaweza fikiria ameenda akaiangalia hivi akaona yenyewe. Kulikuja kukapakwa rangi. Sasa vile kulipakwa rangi sasa ukawa watu wakiingia tu, mtu akifika hapo anasema London. London. Sasa ukisikia hivyo mara kadhaa unajitia nguvu, unasema la, kumbe tuko sawa. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Tunajua hii nyumba yetu iko sawa. Hata sisi wenyewe tukiwa ndani tunasikia tuko sawa. Very good. Na tunafurahia. So if 70,500 ndio ilikuwa balance, and of course tumejadiliana kabla hata tuingia live na tukaangalia vitu kadhaa, na hizo tiles zenye zinafaa kuwekwa kwa choo, I'm sure kama tiles ziko ni cement peke yake na labor, hata 30,000 ni mingi. So we give a roughly figure of 30,000 ndio iwekwe pale kwa 70 zikuja 100k. I'm sure with 100k utu tumashida tu wote tutakuwa sorted. Na iko kitu ingine. Unaona pale chukua microphone, chukua microphone. Okay. Pale nje iko hapo karibu na choo. Iko kanyumba tulipandiza kwa tulisema tupandize kasto. Na sasa hata hiyo kasto ijajengwa kwa sababu fedha siriisha. Kasto aina gani? Acha nielezee. Acha nimsaidie. Hapa nje karibu tu na hapo hizo kamba ambazo tumeweka za kuanika nguo. Kuna kasto tulisema tutaseti hapo. Tuwe tukiweka vitu vyetu. Sasa unaona kama kitu kama wheelbarrow, hata saa zingine ama kukijwa mgeni wa mwanaume alale huko, si huku ndani. Alafu hiyo store sana tunataka tutaweka juu yake, tutaweka slab, alafu tuwekelee ile tank. Store ya hamwezi jenga store ya mawe. Ya mbao? Hapana, kuna mawe. Kuna mawe hapo tu nje. Sasa hakuna haja. Inatoshana aje? Kwa sababu ukisema yenye itatoshea kitanda hiyo sio store, hiyo ni nyumba. Hata si lazima, unajua sasa, unajua ni kama mattress tu inaweza wekwa. Iko ni kama ukisema store, store ya si store kubwa, ni kitu kama ni kama hata sidhani kama imefika 10 by 10. Wacha tuseme hiyo, hiyo sio, hatuwezi ipea first priority. Unajua kwanza tunaangalia zile vitu first priority. Maana tusiekelee watu mzigo mwingi sana. Na hiyo ni kitu hamuihitaji mkiwa hapa ndani ya nyumba. Hiyo ni tunaweza sema sio basic sana. Unajua basic ilikuwa hapa mnakaa, gate, ukuta, maji na ile partition tuliongezea pale nyuma. So na nimesema ikiwa fundi ataona kuna umuhimu, kwa sababu unajua kuna zile vitu tunaangalia sana tukijenga nyumba, kuna zile vitu important sana kwa mtu. So ile kitu si necessary kwa sasa, nafikiri hatuwezi iekea mzigo mwingi sana. Fundi anaweza discuss about it baadaye, na aone how to go about it ikiwa cement itabaki. Lakini tukiipea mzigo kwa sasa, unaona ile part kubwa ni ile tushafanya. So nafikiri hata haina mambo. Iko tu sawa. So kile saa hizi ni very much important ni hizo tiles za choo na hiyo balance imebaki. Na tena na hiyo kapombo. Tutahitaji pump. O pump ya haka katank. Kama hiyo ni necessary. Na vitu ya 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 hiyo tank. kutengenezea hiyo tank. Uta tu pipes na nini? Na nini yote hiyo tuchuma ya nini, kwa sababu tunataka hiyo pipe ichukuange maji hapo na hiyo pump inaweka pale Of chini. course pump inakuja na nini na vitu zake. Pump haiwezi kuja, haiwezi nunuliwa bure. Itakuja na huto tu pipes twake ndio iwekwe na ifixiwe mahali inatakikana. So nafikiria hiyo ndio itakuwa muhimu zaidi. So I think that's okay. So so All right. So well, so balance tumesema ni 70,000. 500. 70,500. And then hizo mambo za simiti na nini na nini. Nafikiri pump is not that expensive. Sio expensive sana. Kunayo ya 65. 6,500. So 65,000. rough, that's why nimeipea roughly. Roughly because kuweka hizo tiles ni choo ngapi? Ni mbili. Ni choo mbili. Choo mbili kuweka hata I think around 5 bags or 10 bags are enough za simiti. Around 10 tuzipee on the higher side 10 bags. 10. Na 10 bags, that's what unasikia. 10 bags moja ni around 5 something. Tuipee 550. 550. So that is around 5,500. That's why nimesema tuongezee 30,000. 30,000 najua itatoshea pump na itoshea hiyo labor. Ndio maneno ikuwa imeisha. So I think with 100K tutakuwa tumesort hiyo bill na tutakuwa tumesort out, tutakuwa tumesort out, Hiyo mipango. hiyo hizo tiles kufixiwa na pump yenyewe. So nafikiri ikiwa tuna uwezo watu wa Barũthi TV ndina maana tuhote gwetha ngiri icio igana na ihenya muno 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 makiria. Twina program irarani thaa igĩrĩ cia ũtukũ na ciatigara ndagĩka 39. So korwo no tũhote ndagĩka icio 39 gwetha kĩndũ kĩngĩtũma mwĩra ũcio wothe ũthiĩ na mbere na nĩgetha twambe tũrĩhe balance ĩyo ĩtigarĩte ya kũmodify na maũndũ marĩa mangĩ mongererekire. So nani, hebu nisaidie na hiyo simu. Nisaidie na hiyo simu. Baba, hebu tusaidie na namba yako. 0710 519 519 402. 402. Erutaga Peter Karanja. Peter Karanja. So I think hiyo itakuwa muhimu zaidi. Kwa hiyo no tuhote gwetha kanyamũ tũkiuma gũkũ nĩgetha tuhote at least ũgĩtigĩrĩra indo icio nĩ ciahota kũrĩhĩka nĩgetha ũhoro ũcio wothe ũkorwo ũrĩ mwega. Na nafikiri hiyo itakuwa poa zaidi. So tuhe namba ĩyo rĩngĩ. 0710 519 402. Peter Karanja. 0710 519 519 402. 40 Peter Karanja. Angĩkorwo wĩ hau biũ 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 na nĩ ũkwenda gũtuĩka kĩrathimo kĩa nyũmba ĩno ĩkĩrĩkĩre, nyũmba ĩno nĩ ta ndĩku, no ĩkorwo wĩ hau na no wende gũtuĩka kĩrathimo kĩa nyũmba ĩno ĩtanarĩkĩrĩra biũ tondũ nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Ndũkoige atĩ nĩ wahĩtũkĩrĩirwo, ndũkoige atĩ tũtiakũheire mweke. Nyũmba ĩno nĩ gũthira ĩgũthiraga ona nĩ bahati. So nĩ waigua actually no mathirĩ maigana ũna na tũũndũ twa finishing tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio. Na nĩgetha possibly nyũmba ĩno tũmĩhingũre by no Ngai nĩ egũtũteithia nĩtũkũmenya nĩrĩ nĩgetha ndige kũheana date ndigacoke ningĩ mĩhang'o ĩingĩhe. No kĩu nĩkĩo kĩrarĩ na bata na nĩkĩo kĩratũmaga njuke. So ndaigua ndĩna thirĩ mũnene mũno, ona tuĩka ndĩna thaa ndĩrakenetwo nĩ our friend wĩtagwo Mary Furugo. Asante. Thaa iria Oi, cihũthagĩrwo nĩ andũ ta inyuĩ. So no kĩndũ kĩmwe gĩtũmire still hote gũka. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Asante. So ndĩrenda mũndũ erutĩre. Na haha nĩ harĩa njĩraga andũ kwĩrutĩra nĩ kwega. Haha nĩ harĩa itendaga kũringĩrĩria andũ. Tondũ njĩtĩkĩtie mũndũ wothe ũheanaga, na mũndũ wothe ũheanaga ciake, onake nĩ agaka. Mũndũ wothe ũheanaga ciake, onake nĩ agaka. It doesn't matter ũkũheana cigana, kana ũkũruta magana merĩ, kana ũkũruta magana matatũ, kana igana, kana 50, kana ngiri, ngiri ithano, ngiri ikũmi. Mũndũ wothe ũheanaga onake no akaheo. Nĩguo ma. Ngai witũ amara. Na no agaka. Mũndũ wothe ũtũmaga mbeca cia gwaka onake nĩ agaka. Amen. Ĩyo nĩ mbegũ ũhandaga. Amen. Ĩrĩa ũkagetha nĩgetha wake. Nĩguo. So ndĩrenda twĩke kaũndũ ka naihenya. Icio nĩ ngiri igana rĩmwe tũrabatara. Na iko biũ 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 nĩ ũĩ. No wende gũtuĩka kĩrathimo kĩa andũ matarona, ũmenye we nĩwe maitho mao. Andũ aya erĩ maikaranagia gũkũ mationaga, no nĩ marafeel ũthaka ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona matekuona. Amen. Riri ũrĩa mwĩkĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Amen. Maigua ũrĩa andũ mara comment. Nĩguo. Magacokeria Ngai ngatho. Asante. So thank you mũno Sarah Karanja nĩ watũma ciringi igana. God bless you so much. Amen. John Wanjirũ nĩ watũma ciringi 200. Ngai witũ akũrathime mũno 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 Asante. makĩria. God bless you. Thank you mũno Jenny Mbũgua nĩ watũma 1005. Amen. Jehova akũrathime mũno God mũno mũno bless makĩria you. Na ndakanareke wage. Ĩĩ nĩguo. So 0710 519 402. 402 0710 519 402. So no tũgĩthiĩte wega na ndadi nĩ ndona uma na Fuliza. Ĩĩ, umaga Fuliza. Umaga Fuliza Ngai, nĩka no rĩu goka Ngai witũ. gathiĩte. Ĩĩ, So uma na Fuliza ya kĩndũ 1,100. 1,100 maigana ũna, tondũ thaa ici mbeca iria ndĩnacio rĩu nĩ cioka 313 tweheretie Fuliza. So Fuliza yaku nĩ yakĩrĩhwo ũguo. Oh, yes. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Asante, asante. Ona inyuĩ mwatũma icio ciarĩha Fuliza cioka o gwaka. Nĩguo. Nĩguo. So mahe namba rĩngĩ. 0710 519 402. Peter Karanja. 0710 519 402. Peter Karanja. So mũndũ he mũndũ atũma 500 na Equity, thank you mũno makĩria. God bless you so much. Ngai witũ akũrathime mũno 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 God makĩria. bless you. He mũndũ ũngĩ watũma ciringi 500 etagwo Charles Kimonyi. Oi, May Ngai God bless you so amũrathime. much. Thaa ici ũguo twĩna 1,300. Oi, Icio Ngai ingĩ cia mbere witũ nĩ ciamba ciarĩha amũrathime Fuliza. ma. Na ndĩrenda tũkiuma haha Ngai angĩtũteithia, Nĩguo. tondũ ndĩramenya he mũndũ wĩ hau biũ biũ na no ahote gũtũhe 10,000 ategũthĩna ngoro, Nĩguo. tũrĩkĩrĩrie ũrĩa tũrenda. Oi, irathimwo. Andũ ta aya matũre maragia kĩrathimo igũrũ rĩaku ona ũtekũmona, mũtekuonana. Andũ ta aya marĩragĩre Ngai, makaugaga, makeraga Ngai, baba arĩa matwakĩire nyũmba ĩno, tondũ nĩ ngĩũĩ matiratũigua na matirĩ hakuhĩ na Kenya, na rĩngĩ ona angĩ me gũkũ Kenya na matiĩcemania na ithuĩ, Nĩguo. ũmarathimage. Nĩguo. We ũgakoraga maũndũ maku nĩ maragĩra, no kumbe nĩ Asante. mahoya marĩa mahoyagwo nĩ andũ aya. Nĩguo ma. Nĩguo kwĩhoya tu tũrabatara tu 100,000, ũhoro wa nyũmba ĩno tũkorwo tũrĩkĩtie completely. God. Completely tũkorwo tũrĩkĩtie. Na niĩ kĩndũ kĩmwe mangenia nakĩo nĩ gũthondeka nginya itĩ, tondũ nĩ ũkũririkana nĩ ndakwĩrĩte tũngĩruta nyũmba ĩno yothe tũmĩthondeke rĩ, tũcoke tũtige itĩ ihana kĩũndũ banĩ rĩ, no njigua atarĩ wega mũno makĩria. Tondũ itĩ icio nĩ ciatũcambithagia. Hihi rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ narĩ korwo nĩ mũrona muone itĩ icio ũrĩa i njega. Nĩ njega. Na nĩ Narĩ smart. korwo ĩkara ai ĩthaka Nĩ mũno. Ngai. Veronica Mbũguo no watũhe 200. Ngai witũ akũrathime na kuonekanĩre. Amen. Esther Mũturi, thank you, 250 no watũhe. Asante. God bless you so much. Grace Mũraya no watũhe 300. Ngai witũ Oi, akũrathime mũno mũno rathimwo nĩ makĩria. Ngai, rathimwo, rathimwo. Niĩ ndikũnoga nĩ kũruta Oi, wĩra my ũyũ. God. Na Oi, nĩnjũĩ Ngai nĩ witũ, mwĩhokeku. aromũrathima ma. Na ciugo iria ciaragio nĩ mũthuri Oi, ũyũ Jehova. nĩcio cinjutaga kũrĩa Ngai. nyumire. Oi, mũrarathimwo Ndĩraiguaga ma. ngĩthĩna mũno tũtonanĩte. Nĩguo ma. Tondũ he irathimo waragio nani ngaigua mũtũrĩre wakwa no wacenjia. Nĩguo. Ĩĩ. Favor ya Ngai reke ĩkoragwo nawe. Nĩguo nĩguo. No tuĩkage mũndũ mũrathime. Kĩheo kĩrĩa ingĩmũhe Ngai. kĩnene Nĩguo. no gũthondeka ũguo tũrathondekire nyũmba ĩno, tũrekĩra ngĩti, tũrekĩra Nĩguo. rũgiri rwa ihiga, Amen. tũrekĩra ngĩti thaka itangi rĩa Amen. maĩ, Rĩa maĩ. mũratuĩka assured of security. Sure. Ĩĩ ma. So tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Pauline Demesi 400, God bless you so much. Angĩkorwo Amen. biũ biũ wĩ haha na nĩ ũratwĩrorera Nĩguo. na nĩwe no ũhote gũtũhe 2,000, 3, 4, 5, 10, Oh my God. tũhe tu Ngai ũtekwĩhinyĩrĩria, witũ amũrathime. tũhe ũtekũigua ũritũ, Ĩĩ, tũhe ma. ũtekũigua biũ biũ ta wate. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nawe reke ngwĩre, Ngai. andũ aya ũguo matarona no nĩ maraigua tũkĩgweta mbeca Oi my. na makaigua maũndũ marĩa marekwo mũciĩ ũyũ, Nĩguo. kĩrathimo kĩrĩa ũgũtũngana nakĩo Nĩguo. onawe nĩ ũkanjĩra. Favor ya Ngai Regina wa reke Mũrũri nĩ watũma ciringi 110, God bless you so much. Asante. Masi Mwara Ndũngĩ ũmetuma 500, God bless you so much. Asante. God bless Beth you. Gateri 3000, God Oi, bless you Ngai so much. witũ amũrathime. 200 from Alice Mwangi, God bless you Oi, so much. Ngai amũrathime Thaa ici ũguo ma. twĩna ciringi 6,273. Oi, Ngai witũ aromwĩka wega. Na andũ nĩ mamũmicĩte mũno. Oi, kwanza ithuĩ. Na andũ nĩ mamuũrĩrĩirie mũno. Biũ. Asante. Nĩguo ma. So nĩ ndĩramũmicĩte mũno, nĩ ndĩroragia ngoka rĩ. Ĩĩ ma. No korwo we nĩ ũĩ kĩrĩa kĩragiragia Nĩ njũke, njũĩ, nĩ njũĩ, no Ngai nĩ nĩ njũĩ. aratũmire maũndũ mothe magĩrĩre. Ũndũ wothe gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Nĩguo nĩguo. Na favor ya Ngai nĩ ĩgũtuĩka Ĩĩ. kuonekana. So namba ya thimũ nĩ 0710 519 519 402. 402 0710 519 402. So ĩkũruta Peter Karanja. Peter Karanja. Rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Nĩ Chege. Peter Chege Karanja. No ĩraruta Peter Karanja. Kũrĩ kũrĩ mendaga marĩtwa matatũ. Nĩ Nĩ ũndũ wa Peter Chege Karanja. Nĩ ũndũ wa World Remit. Nĩ Peter Chege Karanja. Peter Chege Karanja. Kũrĩ arĩa marahũthĩra Remit, Remit, Mũthuri ũtarĩ ũru na kũrĩa mũndũ. Marahũthĩra World Remit na Sendwave na Asante. no mahũthĩre hau. Nĩguo. So 0710 519 402 ĩyo nĩyo namba na Ngai witũ akũrathime ũgĩka guo. Asante. Ndũkae gũturwo ũgĩtũhe ciaku 5, ndũkae gũturwo ũgĩtũhe ciaku 2000, ndũkae gũturwo ona ũgĩtũikĩria ciringi 20,000. Ũndũ ndũ ĩyo no ũkorwo kũhanda thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Nĩguo. Ngai nĩ ekuona Nĩ umithio atĩ ndũthutũkanagia. We nĩ ũrĩ ngoro ya kũheana, Nĩ ndũheaga tu o kĩambĩrĩria arĩa kĩa marona. mawega igũrũ rĩaku. Ndũheaga tu o arĩa marona, Nĩguo. ũheaga nginya arĩa matarona. Nĩguo. So Ngai tũkũ Pauline Kamande, woi. Oi, Ngai Ngai witũ akũrathime akũrathime mũno Pauline. makĩria. Ciringi 10,000. Pauline. Ciringi Oi, 10,000. Pauline. Ngai akũrathime dada. Ngai akũrathime mũno makĩria. Ũrotũrwo ũguo Ngai Ngai nĩ agwĩke wega. John Ndung'u ciringi 500. Ngai witũ Oi, akũrathime mũno makĩria. Ndung'u, Ngai arokũrathima. Esther Irũngũ 1000. God bless you so Oi, much. Esther, John Njoroge God magana bless matano. you. Ngai witũ akũrathime. Oi, my God. Irene Waihenya 300. Ngai witũ Oi, akũrathime. irathimo-inĩ Thaa ici twĩna Ngai. 19,000. Oi, Jehova. Oi, Ngiri Ngai. 19. Ta Oi, my imagine. God. Tũtiuma na kĩndũ tũgĩũka haha. Nĩguo Tũtiũĩ ma. thiri ũcio tũngĩũrĩhire na kĩ. Oi, ma. Ndaigua mamũkinya twĩ haha gĩburica 20,000. Ndamũiguĩra tha. Nĩguo. Ndarigwa burica 20,000 akarĩha na kĩ. Ta njĩra ma. Ngai witũ amwĩke wega, Ngai witũ amũrathime. Nĩguo. Niĩ nĩ njũĩ nĩkĩ mũreka. Nĩguo ma. Na niĩ no ngwĩre kuma twambĩrĩrie project ĩno ũrona. Nĩ tuonete Maũndũ marĩa Ngai. Ngai anjĩkĩire nginya niĩ mwenyewe. So we ũraheana. Ndĩrorio kana barothi nĩ yarugĩrwo cabaci ũmũthĩ. Tũrũmĩre ho. Ũmũthĩ Wau tũpigie chapati last time nilikula tũtikũmenyaga chapati. kana nĩ aroka. Oka by Nĩ hithire dad tondũ dad ndamũhe ndamwĩra nĩndĩroka nĩ egiaga mũno. Yo. Amenya ngĩti-inĩ ngĩmũgeithia na guoko. Ona ndamaka. Na No ndakena. ndĩmwendete mũno ona Nĩguo. ndehitha ũguo ndĩrehithire rĩ. Ndakĩmenya security ĩho. Amen. Ngĩthi agĩkĩrwo. We biũ. Rĩu gũtirĩ ũngĩmũhutia. Ĩni, mamu nĩ arenda kũ Ũmũthĩ nĩ wamenya ũmũthĩ ndũnandehera kanyama. Ai. Ũriganĩirwo nĩkĩ? Ngwĩciria nĩ ihenya rĩa narĩo. Ngwĩciria. Nĩ ihenya rĩa tuoka narĩo. No Ngai nĩ oĩ nyama yakwa nĩ ĩgũtũmwo nĩ andũ haha. Nĩguo. Nyama ĩrĩa ingĩũka nayo wahota kũigua mũndũ akwa nĩ ekũrĩhĩra burica ĩyo ya 20,000. Ĩyo ti nyama njiganu. Nĩ njiganu. Akĩona. Mũndũ gwĩtwo Ann Wangũi nĩ atũma 100. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Margaret Kibe nĩ atũma 2000. Ngai God bless you so amũrathime. much. Susan Ngai amwĩke Wangũngĩ wega. 5,000. God bless you so much. Ngai Mamenyererwo akũrathime nĩ twĩ Ngai. 2027 thaa ici. Oh, our God. Ngai nĩ mũnene. Wanyambura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũka kanyama ũpakĩre wega nĩgetha ndehere andũ aya. Wanyambura wakwa ndendia kĩmũtigo hau. Rĩu nĩwamenya Wanyambura nĩ njũĩ nĩ ũraigua. Please next time kanyama wohe wega gatikariganĩre. Nĩguo. Ngiri nĩ mwatũmĩrwo nĩ Agnes Kivathi. Amen. Mwĩre na gĩikamba mũcoke mwĩre mwĩre Ati anaitwa nani? Agnes Kivathi. Kivathi na nĩ nguonete rĩrĩ. Ti Kibathi? Kibathi akĩrĩ Mũgĩkũyũ Kibathi. we. Aca. He ũrĩa rĩandĩkĩtwo. Kiba? He ũrĩa rĩandĩkĩtwo na nĩ itarahota gũthoma wega. We. Haya, nĩ wagatũmere othe ĩ. Ngai amarathime, Ngai amũrathime. Mwĩre mere Mungu nginya na gĩikamba tondũ ndĩrona gũkũ kũrĩ ona Sasa hiyo ndũngĩ. jina Kwĩna ndio ndũngĩ. linashinda. Ndũnge. Ndũnge pia si ni mgamba. Onaku ndũnge Ngai akũrathime mũno. Ona Agnes onaku Ngai akũrathime. Bas. Nye nditonya ũmwĩva, nditonya ũmwĩva ĩndĩ Ngai witũ wĩtune amwĩve na syĩndũ cia bata. Asante. Oh, sawa. Baba ndũkĩmera na kĩmbaruya nĩgetha mbaruya arĩa maratũma rĩ ĩyo nao magakĩigua mekuo. Msakuru uli mama we mulai kabisa wambekho shindu hakika uri murai kabisa. Bas. Kabisa kabisa. Kabisa. Mamu mere na gĩturwo kana? Mere na gĩturwo kana? Wahota gũkorwo na mũturwo kana Mũthĩ nĩ ũtwĩroragĩra. He. Kipro Yesu ngitunga dange. Itwani ne kaina kini ya ibere kingara kinge dhide akuju. Hivyo tu. Kĩu nĩ gĩthũngũ gĩake. Ngai gũtirĩ kĩndũ ndanyita hau. Atĩ atĩa? Tacoka rĩngĩ. Kipro Yesu. Itwan dang ne kaina kini ya ibere Gũtirarĩ matũ yakunju kĩng'ara kĩng'ethinde yakunju. Ndaigua kĩng'ara nĩ kĩega, kĩnyamũ kĩu kĩng'ara nĩ kĩega biũ. Rĩu rĩ, ciringi 1400 kuma he mũndũ atũma na Equity. Ngai Thank you so amũrathime. much. Ndĩnaruta rĩtwa no gũtwĩra atĩ nĩ watũma, nĩ gũtwĩrĩra o haha. Arathimwo nĩ May God Ngai. bless you so much. Thaa ici ũguo twĩna ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 30,000, tondũ Lucy Thank you Njagi kwĩ nĩ Ngai. atũtũmĩra ciringi 500. May God bless you Woi, so Ngai much. amũkĩre ngatho. Ĩĩ, na tũthiĩte wega mũno. Nĩguo. Ĩĩ, 30,000 na tũrabatara 100,000 nĩguo twatigia 70,000. Nĩguo. Tũrehoya ona tũkorwo twauma haha na ngiri ta 60, tũtigie 40 kana ona 70, na twĩna ndagĩka nini mũno tondũ he program ĩroka thaa 2. Haya, twĩ sawa, twĩ sawa, tuko sawa, tuko sawa. Poleni sana. Ũtheri nĩ ũkwambĩte kũtũchanganya, lakini tumerejea. Poleni, poleni sana, poleni sana. Poleni, poleni sana, we are back. Tumerejea. Gathimũ karĩa ndĩragũrire haha ĩ, kara kahiũha rĩ, akambia kuona marundurundu. Ĩĩ, but all is well, so tumerejea. Poleni sana. He ngwĩciria twarĩa gĩturũkana yora nĩ yamakio nĩ gĩturũkana onayo nginya yamba kwĩhitha. Nĩ twacokeria. We are back, we are back. Karibuni tena, we are very much back. Tumerejea. Poleni sana, poleni, poleni sana. Nĩ twacokereria. Poleni sana, we are back. Nĩ thengiũ nĩ gũtweterera, asanteni sana. Tumerejea, tumerejea. Mwekuo, are you there? We are back again and welcome back again. Asanteni sana. Thank you, thank you, thank you. Alice Brian, Nituoka, Mama Caleb tumekuja, Irene Maina tumekuja, Marianne Bura tumekuja, Margaret Muthoni tumekuja, Mary Muthoni Kipro Yesu. Kipro Yesu sana. Shani Kijos, thank you so much. We are back. We are back. And Kamau, God is faithful. Be blessed, people of God. Happy Farodhi TV show. You are our Shujaa. I celebrate you. Thank you so much. I humble before God. Rĩu rĩ, tuma handũ hega mũno makĩria, na thengiũ mũno makĩria. Lucy Wanyoike, tũrĩ o hau ona gĩthigithanio gĩa kĩrĩa rĩ, nĩ atũma ciringi 3,000. Miriam ũmwe wa Gaciĩ rĩ, nĩ atũma 1,500, Ngai tũrĩ o hau. amũrathime. Lucy Njagi rĩ, no atũma 500, tũrĩ o hau. Ngai amũrathime. Na rĩu ũguo twĩna 34,000. Andũ a Ngai, kamũtangĩreka tume hana 50,000, twatigia ndagĩka 11, ndagĩka 11, no tũhote kuona ngiri icio 50. Andũ a Ngai, twatigia kĩ, twatigia ya tũtikinyie 50,000 rĩ, ngwenda tume ha at least half of the amount, nĩgetha arĩa mekuona video ĩno twoima rĩ, nĩ megũikia hau hangĩ. Tũ twĩna program ĩrambĩrĩria thaa 2, kamũtangĩtĩkĩra tu, please, inyuĩ mũrerorera, ngiri ici ciatigara 16 nĩgetha ikinye 50,000 rĩ, tũtige twacikinyia nuthu rĩ, icio ingĩ nĩ njũĩ nĩ igũtũmwo gũngĩgakinya ũtukũ rĩ, tondũ andũ no marokĩra rĩ. Mũtihe ngiri icio 16 na ihenya mũno makĩria, please, na kwenda kwanyu. Hei ngiri icio 16 na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ũũ niĩ ngĩmũhe namba na ihenya, 0710 519 402. Ndandieke ndĩmiuge ndĩ wiki, tondũ twaiga tũrĩ aingĩ nĩ matikũigua. 0710 519 402, 0710 519 402, 0710 519 402. Peter Chege Karanja, 500 nĩ moka kuma kũrĩ Joyce Kelly. Thaa ici twĩna 35,000, twatigia 15,000 nĩgetha twambe tũkinyie 50,000. Icio ingĩ no igũthiĩ na mbere na gũtũmwo wona twaima, nĩgetha tũtikae kũ affect program, kũ interfere na program ĩyo ĩngĩ ĩroka thaa 2. Ũguo twĩna ndagĩka 10 tu gwetha 15,000. Tũngĩciona makĩria, the better. Na karibuni sana inyuĩ mũkũrĩte nĩ ũndũ wa hau network yamba gũtũgera ngero, na mbarikiwe sana. So 0710 519 402, 0710 519 402, 0710 519 402. Peter Chege Karanja, ndĩna mainyu mwĩ haha, no mũhe ngiri icio 15 tũtekũng'ang'ana. Harĩ mũndũ ũmwe ũngĩrũgama ta Pauline ũcio watũhe 10,000 atekũng'ang'ana? Na harĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgama haha atũhe 5,000 ta ũrĩa twaheo nĩ Susan wa Ngũgĩ, 5,000 atekũng'ang'ana? Nĩ harĩ mũndũ ũngĩrũgama haha? Ĩ, mũndũ arũgame haha oige, "Barũthi, niĩ ndĩ haha, ĩ, na nĩ ndĩrutĩire Kũmũhe ngiri twendi, nĩ ndĩrutĩire kũmũhe 1000, nĩ ndĩrutĩire kũmũhe ngiri, nĩ ndĩrutĩire kũmũhe matano. He mũndũ wĩ hau ũngĩigua nĩ ahutio biũ biũ biũ, etĩkĩre kũrũgama na bamĩrĩ ĩno tũrĩkĩrĩrie maũndũ maya. Namba akĩrĩ yo 0710 519 402, 0710 519 402, na Ngai nĩ ekũmũrathima mũno mũno makĩria. Thaa ici ũguo twĩna ciringi 35,000, nĩ tuongererwo 500. Rĩu cenjage, Ngai witũ akũrathime tamaka. Ma waigua biũ biũ nĩ kũrabatara kuongererwo, ona ũkũrutĩte matano woiga wongerere mangĩ, Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Nĩ harĩ ũngĩ wĩ hau ũraigua ndekũrutĩte kũruta? Nĩ harĩ wĩ hau ũkũrutĩte na nĩaigua no ahote kuongerera? Thengiũ Elizabeth Gĩcohi, nĩ watuongerera ciringi 1000. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na ndũkanage. Ĩĩ, CBS, Ngai witũ nĩ egũthondeka njĩra, ndũkamake. Grace ũrauga God is good. Ui. Ĩĩ, Lucia wa Mũhunie, mabarũthi, korwo ndĩ nacio no gũtũma. Ngai witũ akũhe nĩgetha ũhotage kuona cia gũtũma. Thengiũ mũno Jane Ndung'u, no tũmĩre ciringi 200. No igua kĩrĩro gĩakwa nĩgetha ndagĩka icio 10 igĩthira at least tũkorwo tweka kaũndũ. Thengiũ mũno Susan Crut, another friend of mine. Susan Crut, geithĩka mũno makĩria, nĩ watũhe ciringi 1000. Ngai witũ akũrathime. Ngai amwĩke Thaa ici ũguo wega. twĩna ciringi 37,000, twatigia 13,000, tũgũthe 50,000. Nũ ũngĩ wĩ hau watigwo na 500,000, 2, 5,000, 10,000? Ta imagine ũgĩteithia andũ ta aya matarona, atĩ matirakuona, no Ngai nĩ arona hena ũndũ weka ngoro-inĩ ciao, nĩ maraigua he ũndũ weka. Ĩĩ. Ana wega ndĩmwĩre, to nginya mũheage andũ arĩa maramuona atĩ nĩgetha makamũcokeria ngatho. Heagai nginya arĩa mataramuona, nĩgetha Ngai ekũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩnene akaigua nĩ ma mũndũ ũyũ nĩ wakwa, ĩkorwo nĩ atambũra andũ matarona. Ĩĩ, so thank you mũno mũno makĩria. Ĩĩ, na Pauline Mũciũko, Ngai arathime mũndũ o wothe waruta. Ĩĩ nĩ ma, thank you mũno Pauline, nawe Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Twĩ 37,900, twatigia kĩndũ 12,000 na twĩna ndagĩka 7 tu. 12,000 na ndagĩka 7. Imagine, 12,000 na ndagĩka 7. Ĩĩ, so tũrenda ciringi icio 12,000 na twĩna ndagĩka 7 tu cia gwĩka guo. So please, ndamwĩhoya ndĩnyihĩtie mũno, hei ngiri icio twerobu nĩgetha ndige gũkũ ciringi 50,000. Arĩa angĩ nao megũka kwĩrorera baadaye tuma live, matũme kĩrĩa gĩgũkorwo gĩtigarĩte kĩa 50,000. Wana okorwo ngĩkinya mũciĩ cigũkorwo ciĩ 80,000. Ĩĩ, no ngwendaga ndige 50,000 nĩ ũndũ wa time ũrĩa tũikarĩire. So ndagĩka 6 tu. Oi Jehova, Just 6 minutes. ũromaitĩrĩria He mũndũ wĩ wega haha? waku 6 Ngai. minutes, tũrabatara Oi ciringi ngiri Jehova. twerobu. Ĩĩ, nĩgetha Kĩrĩa tũhingĩre gĩothe hau after Ngai 6 minutes. wĩkĩte, oi my God, mahetu monekanĩre na njĩra yothe baba, nĩgetha Ngai witũ ũmahingũrĩre mĩhaka, monekanĩre biũ nĩ tondũ Ĩĩ, wĩ kwanja Ngai. nginya aya maroiga matirĩ, ũmahoere mũno, Ĩma. tondũ ona Wambui wa Kamira aroiga woi mana arĩ korwo ndĩ nacio Oi, hande my God. kĩgongona. Oi Ĩĩ, Jehova. Maureen Warũimi, I always pray for you all. Farothi, you are wonderful man of God, thank you so much. Oi Susu, Jehova. thank you mũno, God bless Thank them. you, Lord. Maitho ma ngoro nĩ Oi marona, my ndakwĩra God. mathengio. Oi Ĩĩ, Jehova. Rosemary Nthiga, nĩ watũma Oi ciringi Ngai 400. witũ. Ngai Oi witũ akũrathime Jehova. mũno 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 Akuongerere makĩria nyingĩ. na akuongerere. Oi my Ĩĩ, Father. thank you mũno mũno Nĩ mũno thank you makĩria. Ngai. Ĩĩ, Oi Mwathani. Thank you, thank you, thank Ngai you. witũ Ah, ũromonekanĩra. mbarikiwe zaidi. Mahe mahe. Pauline Kamande ũcio watũma Ngai ngiri witũ. ikũmi rĩ, nĩ ongerera Jehova. 5,000. Asanti. Oi Ngai Oi. witũ. Ngai Thank you mũno witũ. makĩria Pauline. Kĩambĩrĩria kĩa maithori nĩ Mwathani warĩrire, ona gĩkuũ kĩa Lazaro, Jesu nĩ mũira wa theru. Woi Ngai witũ amũrathime ma, amũrathime. Twatigia ciringi 8,000. Oi my Ĩĩ, God. na ndagĩka 5. Jehova. Ciringi 8,000 Oi na ndagĩka Jehova. 5. Nĩ Oi harĩ mũndũ God. ũngĩ ũkũhutio? Thank you, Lord. Ĩĩ, nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhutio? Tũgũbataraga Nĩguo. 100,000, no ndagĩka iria twaingĩra haha twaingĩra Oh ndagĩka my ciĩ God. thiru mũno. Jehova. Ũguo nĩ ũndũ wa program ĩyo ĩroka thaa 2, nĩ twendaga kũmĩhe ndagĩka 10 nĩgetha andũ makorwo maingĩra. So tũkwendaga gũ spend the next 5 minutes tũkorwo tũkĩehera haha, no nĩ tũrabatara 8,000 tu nĩcio. Pauline Kamande, ũrathimwo nĩ gũtũhe ngiri ingĩ 5. Ũguo Pauline Kamande watũhe ngiri 15, Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Ĩĩ, nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtuongerera he icio? Ĩĩ, nĩ harĩ mũndũ ũngĩtuongerera he icio? Ngai witũ monekanĩre Jehova. Ngai Jehova. Ũyũ gũtirĩ Ngai gũkĩra we. We nĩwe Ngai waigire maũndũ mothe, nĩ wonaga ona marĩa me hitho-inĩ, Ngai. Charles, thank you. Ngai witũ akũrathime, watũma ciringi 200. May God bless you so much. Oh my Mary Mũrĩithi watũma ciringi 200. May God bless you so much. Hau ciuma icoke twatigia ciringi 6,000. Woi nĩamuone. Twatigia ciringi 6,000. Oh my God. Na Oh my God. Twatigia, thank you mũno Susan Kamata. Nĩ watũtũmĩra ciringi 500. Ngai Ngai witũ akũrathime mũno mũno makĩria. Ngai amwararamirie. Thank you, thank you, thank you. Oh my God. Ngai May God bless you amuongerere so kĩndũ na much. kĩngĩ. Hena my friend wĩ haha ũrahũrĩra, reke tũigue ũrĩa aranjĩra. Ĩ mami, ndũgĩthiĩ na mbere na kwaragia. Hello? Hĩ, Ngai amũrathime mũno. Hello? Rĩmwe nĩ hotagwo nĩ ũrĩa mũtwĩkaga. Aca, reke ndore. No ndĩraiga tu Ngai wa muoyo amũrathime na amuongerere kĩndũ na kĩngĩ. Ithuĩ tũtingĩhota kũmũrĩha ona mũthenya ũmwe, no nĩ tũkũmũhoera Ngai kũrĩa guothe mũrĩtũraga na kũrĩa guothe mũrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga, tutakuwa tunawaombea tu Mungu ili Mungu azidi kuwainua na azidi kuwabariki, kwa sababu kwa kila wakati tu tunapokumbuka mahali ambapo vile tulikuwa tunanyeshewa, mkafanya hatunyeshewi sasa, na tunashukuru Mungu wakati huu, hata kukinyesha mvua nzito namna gani, sisi tuko mahali pazuri, tumejengewa vizuri. Rĩu Na mambo ninyi ndio gũcokia mmefanya ngatho rĩ. mambo haya yote. He my friend, nĩkĩo waigua ndoigua njeke nyambe njoe thimũ yake. Ndioyaga thimũ ndĩ live, no ngĩigua ngwĩrĩte reke nyambe njoe thimũ rĩ, nĩ harĩ mũrata wakwa, ĩ ndagĩkoragwo gũkũ Kenya diaspora, nĩ auga nĩ arandũmĩra ciringi 30,000 thaa ici. Ngai Nauga aromũrathima. ndekwenda ngwete rĩtwa rĩake. No wega. Ta imagine rĩu rĩ, tũngĩkinya ici twĩ nacio 50 rĩ, nake nĩ ongerera 30, icio ithe ti 80, twendi ingĩkinya nyũmba cigũkorwo ikinyĩte. Nĩ ũndũ wa Ngai. Ma Ngai. So aya angĩ rĩ, thank you mũno na Ngai akũrathime, tondũ mũthuri ũcio wongerera ngiri icio 30 na ndikũmũtengũra, ndikũmũgweta. Ngai amũrathime. Nĩ tũthiĩte kũndũ akaruta 40,000, tũgathiĩ kũngĩ akaruta 200,000. Ngai witũ akũrathime, Nake my ndakaga brother. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Onake Ngai bamĩrĩ akũrathime yake mũno. Na ti ndĩgathĩnĩka. atĩ aheanaga tondũ ena mbeca nyingĩ, nĩ ngoro ya Nĩ ngoro kũheana. ya kũheana. Ngai witũ akũrathime, my brother. May God bless you and see you through. Thank you mũno. Tabitha Maina no atũma ciringi 400, Ngai witũ akũrathime. Beatrice Mukunga 200, God bless you so much. Ici ingĩ tuma nacio ciĩ 45,000, no hagĩe na mũndũ ũmwe tũhe 5,000 tu tũihũrĩrĩrie. Ngai nĩ mwega. Twatigia ndagĩka ĩmwe tu, 5,000 tu tũihũrĩrĩrie haha cikinye 50, hamwe na ici igũtũmwo rĩ, cikorwo ciĩ 80,000. Gũtũkorwo tumĩte hana 80,000, tũtigie 20,000. Ngĩkinya nyũmba nĩ ũkũnjĩra cigũkorwo ikinyĩte. Elishiba Kamara nĩ atũma ciringi 2,000, God bless you so much. Oh, Mungu Mary ambariki sana. Kĩereini 1000, God bless you so Ngai much. amũrathime. Twatigia 2,000. Ma nĩ ũndũ wa Twatigia Ngai. 2,000 tu. No ũngĩtũhe 2,000 tu tũihũrie Ngai 50. witũ ena hinya ma. No ũngĩtũhe Ngai nĩ mwĩhokeku. tũihũrie 50 bara hamwe na icio Ngai ngũtũmĩrwo amũrathime 30, ma. ciothe ikorwo ciĩ 80,000. Ngai amũrathime Tũkorwo na twatigia mwĩke ciringi wega. 20,000, na ndĩrakwĩra arĩa megũkorwo nĩ twaima live nĩ megũtũmana, nĩ igũkinya. Megũkorwo matigĩtũhe 20,000, mangĩigua nĩ mekuongererwo na makĩria rĩ, bamĩrĩ ĩno ĩrakĩenda gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mama arakĩenda kũrĩhĩrwo fuliza ĩyo yake ya 20,000, tondũ nĩ Mshwari. ndamũiguĩra tha, for Ona sure, thaa nĩ ici, ndaigua tha. ona thaa ici kwanza ndĩretio mbeca icio. Ona thimũ nĩ ĩrarĩra haha no ndineka atĩ. For sure nĩ ndĩraigua tha. Jane Ndikwamba kuoya. Gatoto, Ngai witũ akũrathime mũno makĩria, nĩ watongerera 2,000 Ngai na twahingia amũrathime. ciringi 40,000, Amen. 50,000. Oh, glory to Hamwe na icio God. 30 ndĩratũmĩra, icio nĩ ngiri mĩrongo ĩnana. ĩnana. Nĩ wega kwĩ Ngai. 80,000. Amen. Ruth Wanja nĩ atũma ciringi 250,000. Asante. God bless you. Na mũndũ ũgwĩtwo Esther Wangari nĩ ndona thimũ-inĩ yakwa nĩ atũma 2,000 ona itamũrĩtie. Amen. Ndeciria nĩ cia gũkũ, no nĩ egũkĩnjĩra. Ona itamũrĩtie, ndeciria nĩ cia gũkũ, na Ngai amũrathime mũno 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 Ngai makĩria. amwĩke wega. Esther Masha, Eunice Masha nĩ atũma ciringi 300, God bless you so much. Amen. Perez Munye nĩ atũma ciringi 1,000, God bless you so much. Amen. Na tũthiĩte wega mũno make, ndũkanoge nĩ gũtũma tondũ nĩ tũtigĩtie ngiri ingĩ twendi. Thaa ici ũguo tũhetwo 81,840. Amen. Nĩ ndĩramenya wathiĩ na icio igĩrĩ, ndĩrahope icio igĩrĩ ciatũmwo no cianyu. Amen. So icio nĩ 83,840. Nĩguo. Ũguo kũngĩongererwo 17,000, Amen. na njũĩ ingĩkinya nyũmba nĩ cigũkinyu. Amen. Na Ngai amũrathime mũno makĩria. Amen. Mamũhoera andũ aya nake baba witũ arie kĩrathimo. Nĩguo. O Baba wetu na Mfalme, katika jina la Yesu tunakushukuru ni kwa sababu umekuwa mwema kwetu Bwana Mungu. Wakati mwingine Bwana tunashindwa la kusema. Kwa maana Mungu unatuangalia na jicho lako la huruma, unawatia watu moyo hata kuweza kutusaidia. Mungu wa amani na Mungu mwenye uwezo, tunanena baraka juu yao katika jina la Yesu. Nenda ukawabariki, nenda ukawainue. Kuna wale wamejitolea wakatupatia, labda hata wamebaki bila kitu. Jehova Mungu wa amani, nenda uwabariki katika jina la Yesu. Nenda ukawainue, kwa sababu Bwana unaweza ukawatie moyo Baba, kwa sababu wewe ni Mungu tu unaweza kuwabariki. Jehova, watoto wao wasipate shida wakati wowote Bwana, hata na wao wasipate matatizo, na wakiwa kwa matatizo Baba uwainue na uwatumie msaada wa haraka, kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa, mfalme wa amani. Tunakushukuru hata kwa ajili ya Farodhi, tunazidi kumpeana mikononi mwako mfalme. Naomba Bwana ukaweze kumlinda na kumuhifadhi, mkinge na kila hatari Jehova. Angalia tu jinsi ambavyo kila usiku hata anaenda kwa anatembea kwa gari. Jehova Mungu wa amani, namwitishia ulinzi wa kipekee katika jina la Yesu. Jehova, mahali popote aingiapo, kibali chako Bwana ukakiachilie juu yake, maana we ni Mungu unayeweza. Jehova Mungu, wale watu wametukumbuka jioni ya leo, nenda ukawabariki. Mungu, kumbuka hata huyo rafiki yake ambaye ametukumbuka na 30,000 Jehova, nenda umuinue katika jina la Yesu, mubariki asikose, kwa sababu wewe ni Mungu. Na wapendwa hao wengine wote wakina Pauline na wale wengine wote, Jehova, siwezi nikakumbuka majina yao, lakini Baba wa mbinguni, wewe unakumbuka majina yao. Nenda uwabariki katika jina la Yesu. Jehova Mungu, hata tunapofumukana, andamana pamoja nasi, tubariki na utuelekeze, maana wewe ni Baba. Hata Farodhi akiondoka akisafiri, Baba muongoze kwa ajili ya kipindi kile anachoenda kukitekeleza tena. Baba wa mbinguni, mbariki na umlinde, maana wewe ni Baba. Sante Kristo, maana utambariki na ingiapo na hata tokapo, kwa sababu wewe ni Mungu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen. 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 Baba ndagĩka ĩmwe tu warie kĩrathimo nĩ ũndũ wa mathaa twĩna program ĩngĩ ĩrambia thaa igĩrĩ. Asante nĩ tondũ ũguo mweka Ngai witũ amũrathime, aromwĩka wega, aromũnyitĩrĩra, arotuĩka wa kũnyitĩrĩra ciana cianyu, rũciaro rwa nda yanyu. Ngai witũ arotuĩka wa kũrathima harĩa hothe mwakinya. Ngai witũ amũrathime. Reke tu ona wĩra wanyu, kĩrĩa gĩothe mwanyita na moko manyu gĩkorwo gĩkĩrathime. Mũrĩ andũ a bata a gĩtĩo. Ngai witũ indo nyingĩ mũro agĩa nĩgetha ingĩ matuĩke a kuona atĩ ti itherũ mũrĩ andũ arathime. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega mũgĩthiĩ na mũgĩcoka mawĩra-inĩ manyu. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ nĩ Ngai. Amen. So thank Amen. you so Amen. much. Thank you, thank you, thank you so much. God bless you so much. Ngai amwende na amũrathime. Niĩ nĩ ndĩmwendete hakwa na nĩ mũĩ ũguo na nĩ twarĩire kĩrĩko. Wendo ũyũ nĩ wa gũtũra, ti wendo wa kwĩyugithia. Nĩ mũĩ kũrĩa twambĩrĩirie na Ngai no atũkinyithĩtie haha. Nĩ mũĩ twĩna project ya Merab ĩrathiĩ na mbere, nĩ mũĩ twĩna project ya Veronica ĩrathiĩ na mbere, nĩ mũĩ twĩna project ya Naomi ĩrathiĩ na mbere, nĩ mũĩ twĩna project ya mũthuri Timbũrũ ĩrathiĩ na mbere, gwa Virginia no kũrathiĩ na mbere, na tũtikũnoga. Ĩĩ, tũtiĩnoga, tũtiranoga, wĩra wa Ngai no tũkũruta. Andũ arĩa othe mũkugaga Ngai aromũhe nĩgetha mũhotage kũruta, I want to make this declaration to you atĩ hingo ciothe ũngĩgaturia iru wĩre Ngai akũhe, Ngai nĩ aiguaga, no matter how long it takes nĩgetha akũrathime. Na niĩ nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ mwĩtĩkie atĩ Ngai ũcio hete andũ aya maruta haha, Ngai ũcio waheana mũndũ wa kũruta 5,000, Ngai ũcio waheana mũndũ wa kũruta 10,000, Ngai ũcio waheana mũndũ wa kũruta 30,000, mũndũ wa kũruta 2,000, 3,000, 5,000, 150, next time Ngai ekũmũhe cia gwĩteithia inyuĩ enyewe, amũhe cia gwĩka investment, amũhe cia kũruta, cia gũkenia bamĩrĩ cianyu, cia kũgũra mburoti na maũndũ marĩa mangĩ mothe mwĩriragĩria, tondũ Ngai witũ nĩ mũheani na ndoimaga na ndathutũkanagia, ndahana mũndũ atĩ niĩ nĩ nguga nĩ ngũheng'ania ndigeng'ania. Ũguo Ngai ekĩire bamĩrĩ ĩno ndĩoĩ nĩ gũgakinya haha, no tondũ Ngai nĩ oigire nĩ gũgakinya rĩ, ona inyuĩ aromũkinyithĩria. Mũthenya wanyu no ũkorwo nĩ ũyũ, mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa Ngai oigĩte, ciugo icio ndaria nĩ ikahinga mĩtũrĩre-inĩ yanyu, mũrociĩtĩkia, na rĩtwa rĩa Jehova rĩkĩrogocwo. Rĩu rĩ, twĩna program ĩrambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ. Program ĩyo nĩ program njega na nditũ mũno mũno makĩria. Ndikwenda gũcerithĩria andũ arĩa marerorera haha tondũ nĩ marenda ũthiĩ hau channel-inĩ. ya Barothi wa Thayũ hena program ĩrambĩrĩria thaa ici thaa 2 cia ũtukũ mathaa ma Kenya, ũguo yatigaria ndagĩka 4 yambĩrĩrie. Ndikwenda kũhetũke. Macio nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ, na ndĩrehoka Ngai nĩ agũteithia tu tondũ ndiũĩ harĩa tũtereire ikinya na tũrĩire, no Ngai nĩ agũteithia nĩgetha maũndũ macio gũtige kũhanĩka. Mary Monica Wanjirũ Njenga thengiũ tũma 1200, thengiũ mũno Mary Ng'ang'a tũma 250, ona arĩa angĩ megũtũma twaima online. Ngai witũ amarathime na mwĩke wega. We ũta subscribe ĩte channel ĩno ũtanoima, make sure nĩ wa subscribe nĩgetha maũndũ ta maya matigakũhetũkage, nĩgetha ũgekorwo nawe nĩ warathimĩrwo o gacagaca-inĩ ĩrĩkũ. God bless you so much. Amen. God bless you. Amen.